yote inaweza kutumika. Yes. Na mheshimiwa, wakati mmekuwa mkizunguka mashinani, mmekuwa mkisikia watu tuseme kutoka Central Kenya hawajaipigia Raila kura, lakini wakati huu wamesema kwamba wanakufa na yeye. Kama wewe kama supporter wa baba, unasikiaje ukipata assurance kama hiyo kutoka kwa watu ambao hawajaipigia kura? Wacha nikuambie, ni furaha tele. Mimi nimekuwa kwenye siasa tangu mwaka wa 2003. Na wakati huu wote tukienda Central tulikuwa tunasalimiwa tu na mawe. Na pia tulikuwa tukienda popote hatupati watu wengi. Wakati huu tumetembea Central Kenya, na mimi kwanza nimekuwa kwenye kamati ile ilikuwa inalingana na Kikuyu Council of Elders. Na tunafurahi tele kwamba popote tuendapo Central Kenya wanatukaribisha vizuri sana, na tuna imani kwamba Central Kenya wakati huu itapigia baba kura kila mtu, na Central Kenya ikipigia baba kura, Kenya nzima itapigia baba kura, na tuna imani kwamba hata wengine wanasema labda tutaende kwenye uchaguzi wa raundi ya pili. Mimi niko na imani, na vile nimeona baba atashinda tarehe 9 mwezi wa 8 saa 4 kamili tutakuwa tushapata ushindi. Asante sana kwa kuungana na sisi. Macio no mawoni ma atongoria udomwe na anyitite na kana ajube akiama giki kia ODM magithie na mbere na gutariria matanya mao, na no tuguthie na mbere na tugigutaragiria maria meguthie na mbere na kwiyumiria guku onginyagia mathaa maria marikinya ciama ici ciere cikorwo cikinyitanira na mwerekera uria mekuoya kumanathia na hau. Thengio muno gathani ni tondu wa gutumenyithia maria marathi na mbere na kwiyumiria kuu mwena wa Kasarani. Toria ora turakumenyithia ni ati ajumbe a kiama kia ODM neo mari kuria mwena wa Kasarani kwa ihinda-ini riri. Ungirora wega ni ukuona ati baba kana Raila Amolo Odinga ni ngari ciake cie barabara ina thutha witu itari mairo nyingi muno, barabara ya Ngong Road arorete kou. Tugiciria nde gukorwo na hihi na handu ekorwo maguthie kuria nigetha akorwo akiariria ajumbe aria makinyite kou. Ni tureciria ati kana ni tureciria ni gukorwo na ageni aingi muno megukorwo magikinya mwena ucio. Ririkana gaka ni kahinda ka baba kana Raila Amolo Odinga gukorwo akionania mayo make, na hihi gukorwo akimatha ciama nyingi iria gucoka kumunyita baru nigetha akorwo akihuranira giturwa giki ta president wa gatano wa bururi wa Kenya. Ungirora wega ni ati o muthenya wa umuthi no rio kiama kia Jubilee gikure mwena wa KICC na ku ajumbe akiume mwena ucio twanyitanira na muriuki wa mucoki o hamwe na gathoni wa Njihia. Ni ngumehoya makorwo makigeria kumenya hihi kana hena uhotekeku ati micemanio no yeri ni ricoka gukorwo igicemania handu hamwe. Ucio ni undu umwe tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi. Koguo muriuki wa mucoki ndeci twina mitambo-ini njira hihi kuringana na uria wona na hihi na mibangire ya ite kuria mwena wa KICC hihi ni ageni ariku maratanyo magikorwo makinyite hihi mwiyumiririe wa andu kana ajumbe uhana atia ndagika-ini ino muriuki? No turathi na mbere na gukorwo tukimucaria na ni njui tugukorwo tukimucaria na baitu ya SMS ni 22488 itikara kujuria kiuria kiria ungikorwo ukiri nakio kana hihi kiuria kiria we ureciria ni wagire no gukorwo ugicokerio kurigana na ciama ici cieri hihi no gukorwo ndutaukitwo wega ni ciama iriko thaici irera kuingira kana cietikirite gukorwo Raila Amolo Odinga ari muhuraniri wao kana niwe tutagana githungu flag bearer niwe gukorwo akirirukia federa na baitu ya SMS ni 22488 itikira kujuria ciuria icio. Ririkana githurano kia mwaka uyu ni kia mweri 9 wa kanana mwaka-ini wa 2022 na ihinda turona ari gukorwo ihinda iritu hari ahuraniri iturwa matiganite kuma giti kia MCA o nginyagia giturwa gia president o mundu akigeria kwiguciria na hake na nigetha akorwo akiona kana agikorwo akimathira kura mwerekeri wa kwathii na mbere na kunjethera mundu gwitwo muriuki wa mucoki nigetha akorwo agitutariria kuria mwena wa KICC nia meyumiritie nginyania na ndagika ino. Nitui wega ati ciama o cia itanyiheire ithathatu ni cietikirite gukorwo ikinyitana hamwe thiini wa ifuri ria Azimio la Umoja na ndeci muriuki to munyita wakorwo tutinyitite muriuki wa mucoki ndagika-ini iyo. O muriuki twire hihi hari ndagika-ini iyo ni andu ariku kana ni atongoria ariku maratanyo na ni ariku magikorwo mekinyitie nginyagia na ndagika ino?
Thegi mũno mũndũ gwĩtwo Ken toguo tũgũtarĩria tũthiĩte na mbere na kwamba hema gũkũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC amemba matiganĩte a kĩama kĩa Jubilee amwe arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ arĩa marĩ na matanya makũhũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee arĩa marĩ na iturwa itiganĩte a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee makĩhagũrwo nĩ ũndũ wa kana makĩaga kura njiganu othe nĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha makorwo magĩkĩra mũhũri mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩiguanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia onake nĩ akinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũnyitanĩre nake atũmenyithie mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩiguanĩrwo na kũhũrwo mũhũri mũthenya wa ũmũthĩ na hihi ũrĩa ngumo ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhunjio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkoragwo ikaire atĩa tondũ harĩ na andũ aigana ona marahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee tumenye na maũndũ megũikara mwena ũcio wa Nyandarua gatagatĩ ka kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana gavana gũkũ kwa Inooro TV. Asante sana. Nĩ mũkinyirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo matanyĩtwo gũkorwo makĩiguana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha mahũrwo mũhũri nĩ amemba a Jubilee. Mũthenya mwega mũno history-inĩ ya Kenya tondũ nĩ ndĩrona climax ya mbere ya ushindi wa handshake ya Uhuru na Raila Odinga na niguo ciama ciothe kinya ao kwa na icingi ciothe tunyitanĩte ira ciĩna ideology kana maoni mao ma uchumi na siasa na kuiguithania bũrũri na kũrehe ũrũmwe ciuko cigĩcaina cicenanĩra ciuko cikĩoya ũthamaki mweri wa ĩnana twĩ kĩndũ kĩmwe koguo nĩ mũthenya mwega wa gũcaina coalitions icio na kũhota gũthiĩ na mbere macinani na nĩgetha tũhote kũrĩa members aitũ na kũrĩa tũrorete na tũkũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe tuige thayũ twĩke campaign cia thayũ tunyitithanie andũ twĩ timu ya Azimio na Okoa na ithuĩ andũ a Jubilee na ciama ici ciothe irokia gũtonya thĩinĩ wa muungano ũyũ wa andũ arĩa mena ũthii wa na mbere wa Kenya na gũtegũ kabira na kana cio ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthondeka thirikari mweri wa ĩnana na koguo no nyende kũria andũ aitũ metĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa movement ĩno na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mutati Cecily Kariuki arĩ mwena wa Jubilee nĩ ũmwe andũ arĩa marethana na gĩturwa kĩa gavana we ũrĩ ta gavana nake ũrenda kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kana gũthiĩ na mbere na kĩama oro gĩkĩ thirona cia mũrani igũtabania na njĩra ĩtariĩ kwĩna ũiguano gũkorwo kuo kana ũhoro ciothe ũgũtwarithia atĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee. Gũkorwo na mekũhũthĩra methodi ciothe either cia kũiguana kana cia negotiate kana cia nomination ciama ciĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo mena popular candidates ya magũkorwo magĩtongoria ona popularity nĩ kagwo no like gũcinda tondũ twĩ mena ngĩrenda gũsupport andũ candidates ya week a Jubilee atĩ nĩgetha makamacinda ũrĩa gwĩkirwo hĩndĩ ya nomination cirarĩ kuo twĩkinya mweri wa ĩnana koguo na ithuĩ twĩ chonjo kũ make sure atĩ andũ arĩa megũkorwo makĩnominatwo Jubilee nĩo magacinda gũthiĩ kũrĩa na mbere na nĩgetha tũgathondeka thirikari na andũ aingĩ thĩinĩ wa parliament thĩinĩ wa assembly thĩinĩ wa senate thĩinĩ wa raici mothe arĩa megũkorwo magĩthurwo na magavana tũkorwo tũrĩ magavana maingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe tũkorwo tũkĩcindana nao. Hau mũndũ kũrio nĩ mũndũ wothe ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra gĩtĩ kĩa nĩ tuge gavana no kwĩra andũ rĩrĩa ndarĩ thirikari nene ndekire ona nona kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩa ndarĩ kuna ndekire ona thirikari-inĩ ya Murang'a tondũ mũndũ ahetwo wĩra wa kũrĩa national kana onakorwo akiumĩte kana umĩte Embu kana umĩte kũ at least no wega nĩgetha akiuga na njĩkĩre Nyandarua atĩ nĩkĩ gatũmanyende gũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrũgamĩra gĩtĩ kĩa gavana ũrĩa kwĩna gavana ũkoretwo namba ĩmwe ũngĩra wata World Bank ũkoretwo ndĩ namba ĩmwe mĩaka yothe ĩkoretwo ĩho kuma rĩrĩa ndatonyire thirikari-inĩ na ngathondeka bara irĩ twĩte ithumbũrĩte andũ thibitarĩ macukuru na maũndũ ma youth gũthiĩ county ĩyo nĩyo most productive county na county ĩrerwo the best to invest and the most improved county the most productive county rũrĩrĩ uchumi witũ twĩ namba 5 Kenya ng'ima kũrehe ũtonga thĩinĩ wa Kenya na ngĩthiĩ kuo andũ marĩ below the poverty line koguo kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo mariganĩire Nyandarua na gũgĩthiĩ kuo nĩ ũkuona atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩumĩria indo ciake gũthiĩ market-inĩ tondũ ũrĩa ndagũrire bara ndahota gũcinda World Bank ĩkĩheo mbeca tũkĩhota kũgũra macini cia gũthondeka kaunti itũ. Hau iguano gatagatĩ karĩa marahũranĩra iturwa ici cia kana iturwa itiganĩte na kĩama kĩa Jubilee ũrĩ ta gavana ũikarĩire gĩturwa kĩu kũngĩkinyanĩra atĩ kĩama kana hihi nĩ gwakinyanĩra gũtuĩke we weherere mũteti ũngĩ no wĩtĩkĩre ũndũ ta ũcio kĩrĩa kĩroragwo mũno kũmũiguanĩire parameter irĩ kũrorwo andũ magĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ mothe marĩa megũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa ũthii wa na mbere na ndigwĩciria mũndũ ũngĩnjinda thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua gũkorwo mũndũ ũrehete maendeleo kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo
faraiete cia koneja ke kurutari mai kwe mai ru kurutari thibitari kwe thibitari ndiko na mundu ngihota guka kwa ni agwaka no kiwe nenga kana ndakiuga ni akite ni jakite already na ngirekuo then kabend koguo ndiko na mundu ngihota kujida thini wa negotiation ona copyright listing ya magavana Jubilee thini wa kaunti ya Nyandarua. Asante. Thank you muno shene gavana kaunti ya Nyandarua Francis Kimemina kiama kia Jubilee ririkana tukiaria horo wa ameba kiama kia Jubilee ti ando tu agecigo gia gatagatĩ ga bũrũri kaunti ya Nairobi nĩ nginya kũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna mũthuri wĩ haha umete kũrĩa mwena wa Mombatha kwa jina na rĩtwa rĩake na tũtarĩria na kĩrĩa gĩtũmire kinyie gũkũ. Labda tuanzie na majina yako alafu tuelezee kwa nini umefika huku siku ya leo. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Abdi Daib. Mimi natoka Changamwe, Mombasa. Nimekuja kwa sababu ya mwaliko wa rais wa National Delegates ya Jubilee, na tunajua kama wafuasi wa Jubilee imefanya kazi mingi sana. Serikali ya Jubilee imefanya kazi ambayo serikali yaliyopita hayakuweza kuyafanya, na tunafurahia na tunajivunia kuwa wana Jubilee, na tunafurahia pia na kujivunia kuwa wa Kenya. Na kadhalika tunaona rais vile juzi alisema kwamba alikuwa akiwafanyia kazi wa Kenya wale ambao walikuwa wamedhania kwamba chama cha Jubilee kimekufa ama kiko karibu kufa, basi wafikirie tena mara nyingine, kwa sababu saa hii ameamkia sasa kufanya kazi ya chama, kwa sababu alikuwa akitumikia wananchi ambayo walimweka katika ofisi na walikuwa wanatarajia mengi kutoka kwake. Si kama wale wengine tangu kwanza kushika ofisi walianza mambo ya kampeni ya kuzunguka huku na kule, lakini Mheshimiwa Rais aliweza kukaa katika ofisi yake na kuwafanyia kazi wa Kenya, ambayo leo hii kazi ambayo ameyafanyia wa Kenya yaonekana wazi kila mahali, pembe yote ya Kenya. Hakuna sehemu ambayo Jubilee Administration Development imebagua. Hatuwezi sema imeenda sehemu fulani haiko. Hata upande wa Northeastern ambayo ilikuwa yamewachwa na Coast pia ambayo ilikuwa hawakupata development katika yale serikali yaliyopita, kwa serikali hii imepata development. Kuna lami ambayo haijawahi kuonekana, kuna mahospitali ambayo hayakuweko wakati wa nyuma. Kwa hivyo haya yote ni maendeleo ambayo tumeletewa na Mheshimiwa Rais, na tunamtakia mazuri katika wakati wake ambayo ya mapumziko, lakini ninavyojua kwamba yeye bado yuko active kama Jubilee leader, na Jubilee kama ulivyoona jana vyama vingi vimekuja kujiunga navo kuipatia nguvu zaidi. Kwa hivyo tuna imani kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa katika active politics, hata kama ataondoka katika ile kiti ya urais, bado atakuwa very influential person katika Republic of Kenya. Viongozi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, labda tukielekea kwa uchaguzi wa mwezi wa 8, wangetaka mmoja wao labda achaguliwe kama naibu wa rais wa wale ambao wanawania kiti cha urais. Labda maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Mtu kiongozi ambaye ametoka huko kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, eneo hilo, na achaguliwe kama naibu wa rais. Kwanza yale ambayo umeyalete maneno muhimu sana. Sisi wale ambayo katika tangu kupata uhuru tumebaguliwa, watu wa Coast, watu wa Northeastern, watu wa Turkana na ile sehemu ambayo jamii ndogo ndogo inatoka. Safari hii hata katika Azimio tungependa kwamba hata ile nafasi ya deputy president ama vice president iende kwa hawa watu ambayo wamedhulumiwa. Hasa mimi kama mtu wa Mombasa ningependa nafasi kama hiyo ipewe Mheshimiwa Joho, kwa sababu amefanya kazi mzuri na ni kijana na ni mtu ambaye akana msimamo. Atakapopewa nafasi kama hii, mimi ninaamini anaweza kukuwa one of the best deputy presidents, na in future aweze kusonga na kuwa rais nchi ya Kenya. Asante. Asante sana. Jubilee maumete ishigo itiganite thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩtũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na amwe ao. Mam, anjĩrĩria na rĩtwa rĩaku, umĩte gĩcigo kĩrĩkũ na nĩkĩ gĩtũmĩte wĩkinyie gĩikaro-inĩ gĩkĩ? Nĩ wega mũno. Njĩtagwo Mrs. Mary Kĩrĩka from Kiambu County. Nĩ njũkĩte tondũ kĩama gĩkĩ ndĩkĩo kuma gĩkĩambĩrĩria kuma kĩrĩ TNA tũgĩsaina, ndarĩ ũmwe wa sainire arĩa masainire nĩgetha tũke Jubilee, and now today again we are here. I'm so excited. Ndĩmũkenu mũno. Wa mbere rĩrĩa andũ mareciria kĩama nĩ kĩgũu,
niĩ nĩ secretary wa Kiambu Jubilee na tia Thika na turatũraga twĩraga andũ gĩkĩ kĩama gũtirĩ kũndũ gĩthiĩte. Why? Track record ya performance ya Paterida witũ president gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩeheria. Ona rĩrĩa marahenania mũndũ wĩna maitho nĩ arona andũ a Mount Kenya surely. Ona ciana citũ nĩ irarigwo andũ amwe na nĩ athuri-rĩ